Kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩyo, aciari na arutwo nĩ mekũhota kwendia makorobia na gwĩteithia harĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao marĩkia kĩrathi gĩa 8. Tabarĩra ĩno ĩratanywo gũkorwo ĩrĩ ũteithio harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie mwena wa Kabare, kũhe arutwo gĩtũmi gĩa gwĩkĩra kĩyo ũrĩmi-inĩ wa matunda na kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ tũkoretwo na ciana nyingĩ mũno ikoretwo igĩthomera thukuru ĩno, ciana njũgĩ na ingĩ ikinya kĩrathi gĩa 8 na ikaremwo nĩ gũthiĩ high school, mũciari aremererwo nĩ kũmarĩhĩra school fees. Kũringana na mwarimũ Margaret Mwendia, arutwo aingĩ nĩ maremagĩrĩrwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao marĩkia kĩrathi gĩa 8 nĩ ũndũ wa ũkĩa kũgũmĩra mĩciĩ yao. By mĩaka 3 ĩkĩrĩkia gũthira nĩ mekũhota gũkorwo mĩtĩ ĩno ĩkũrĩte na aciari magatua matunda makendia, ona makahota kũgũrĩra ciana mahitaji marĩa magakorwo makĩenda magĩthiĩ form 1. Nĩ andĩkĩte anake aitũ aingĩ na atumia arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ, na o mũthenya mũndũ akĩonera kĩndũ gĩa gũtwarĩra ciana. Thutha wa mĩaka 3 kanene roka kũringana na ũrĩa tũrathomithio ũhoro wa mĩtĩ ĩno ũrĩa ĩrakũria bũrũri, nĩ kũroneka gũtĩ mwana ũgakorwo mũgĩ wa thukuru yake ya mĩcĩrĩ akaga gũthoma. MCA wa Kabare Shobanyaga arauga atĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno, mĩngũrwa ĩno nĩ ĩkũhota gũthondeka mĩgũnda na kwagĩria marĩa matũrigicĩirie. After 4 years mũtĩ ũyũ nĩ ũgũkũbe 5,000. After kĩndũ 8 years nĩ ũgũkũbe kĩndũ 10,000. Koguo by the time mwana ũyũ form kĩndũ form 3 ona school fees ndagatinda yuka gwakwa ndĩwe bursary. Still mĩtĩ nĩ tũĩ mĩtĩ nĩ ĩthondekaga environment itũ, koguo nginya nĩ tũrakena tondũ rĩera rĩa Kabare nĩ rĩgũkorwo rĩgĩikara ũrĩa kwagĩrĩire. Mĩngũrwa ĩyo ĩheanirwo kũrĩ arutwo a kĩrathi gĩa 6 nĩguo magĩkinya kĩrathi gĩa 8 ĩgakorwo ĩciarĩte makorobia mangĩendio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mwĩtĩrĩri wa Wangari.